Riũa rĩkĩratha, mũingĩ wa Nyandarua ũraroka taũni-inĩ ya Olkalau kuma irathĩro nginyagia ithũĩro nĩguo gwĩkĩra mũkonde kwĩhĩtithio kwa bodi njerũ ya kũmatungatĩra. Matongoretio nĩ chairman wa bodi ĩno, amebaya moya mĩhĩtwa ũngĩ thutha wa ũngĩ. James Ndirago Kung'o. Mbere ya aira, arĩa nĩ gavana wa Nyandarua hamwe na aikaria gũkũ na gũcora mbica ya mĩarahũko mĩerũ kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua sekta-inĩ ya wĩra wa mũingĩ. Ile board ilikuweko hapo bereni, sitaki kuongea sana kuihusu, lakini haikuwa inafanya kazi sababa. Kwa hii niko na imani ya kwamba itafanya kazi. Kuona bodi ĩrĩa yarĩ hau kabere yagũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, bodi ĩyo yarigĩrĩire na kũbunjwo, ũndũ ũrĩa watigire kaunti ĩno ya Nyandarua ĩtarĩ na bodi ya ũruti wĩra wa mũingĩ. Kwa tumete tukoretwo twĩna bodi tũrarĩ na mbara nayo gũkũ mũno nĩ ndikũmũhitha. Twakorwo na mbara nyingĩ tondũ wamerandĩka ũyũ makandĩka ũyũ wambeandĩkĩra mũndũ mũkuĩ makandĩka mũraihu ta kaini rĩu kaigwo wamerandĩka mandagĩtarĩ makandĩka mũndũ tena qualifications icio ciĩkuo na tikũmacambia nĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno ndikoretwo na board. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno tondũ nĩ tũretereire bodi ĩyo na kinyi mũno tondũ maũndũ maingĩ His Excellency angĩrendire gwĩka ndangĩrekire atarĩ na aruti a wĩra. Gũkũ ĩkĩheo mahinya ma wabici yayo, bodi ĩno nĩ ĩtarĩtwo gũkuruhania mũingĩ na honge ngũrani kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũrirũkia bendera ya ũigĩrĩrĩki, ũma na waragania thĩinĩ wa mĩrutĩre yayo ya wĩra. Ona nyuĩ board mwathiĩ gwĩka maũndũ manyu gũkũ thĩinĩ wa board ya mũkũhe wabici, nĩtũgwetha wabici njega nĩgetha mũkorwo comfortable na tũmwandĩkĩre secretariat ona waziri wa fare gũkũ etha mbeca tũmagũre ona ngari makono mate gũthiĩ kuona maendeleo marĩa me thĩinĩ wa county. Kama kuna issues ambazo mko nazo, let us sort it huko kwa board, na kama mnashindwa kusort, consult. You have the county attorney, you have the governor, you have the relevant CECs. Tukuga thayũ wa Kristo kwa na inyuĩ, Roho Mũtheru aikũrũke, Roho Mtakatifu, timu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amũtongorie nĩgetha mũhote kũruta wĩra wega na mũkorwo mwĩ professional, mũkorwo na integrity. Thutha wa kwamũkĩra matamu ma ũtongoria, rĩu bodi ĩno ĩkuoywo kahinda kanini ga kũnoranorwo nĩguo ĩhumbe ngũbia kũna ya ũruti wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.